Thutha wa mutongoria wa thitango cia muingi Renson Ingonga gwekera mukonde ndumiriri ya munini wa president ya muthenya wa kana, akiuga kuri na njama ya guthitanga aruti wira wabici-ini yake hamwe na ambunge James Gakuya na Benjamin Gathiru. Atatu aya aria marutaga wira wabici-ini ya munini wa president ni mahiukite igoti-ini kuria igoti riathanite matikae guikio ngono kana kuhingurirwo thitango o ciothe. Mubunge wa tene wa Nyeri Town Ngũnjiri wa Mbogo, mubunge wa tene wa Embakasi ya Ithũĩro George Theuri na muteithĩrĩria wa munini wa president Pius Munene mahiukite igoti-ini kuhitukira kambuni ya mawakiri ya Mabea kuria mathitangite murugamiriri wa ruhonge rwa uthuthuria, mutongoria wa thitango cia muingi, munene wa borithi na munene wa watho. Igoti kuhitukira mucirithania Lawrence Mugambi riathanite cira uyu uthikiririo tariki 15 mweri ukite riri athitangwo marutirwo mukana wa kumaikia ngono. Ngũnjiri, Theuri na Munene kuhitukira mawakiri ao moigite maramenyithirio njama ya kumaikia ngono na kumakinya igoti-ini kuhingurirwo thitango cia maheni. Athitangwo mararekereirie rivoti cia uthuthuria nenda-ini cia ukinyaniria niguo guthingiriria athitangani matige kunyita mbaru munini wa president. Merite igoti njama ya kumaikia ngono na kumakinya igoti-ini ni kunyarara ruhonge rwa igoti na kuhuthira igoti uru. Marauga cira uyu uraumbũrania maundu matagirirwo ni kunirwo ritho. Kwa muhano ni kuikaine president erire bururi uthuthuria uria watabanirio wonanirie mirurungano ya ayuthi arugamirirwo ni Ford Foundation, thirikari ya Russia na muteti Jimmy Wanjigi. Merite igoti kumana na ndumiriri ya president uria uge wake ni wa muthia iguru ria uthuthuria uria watabanirio ni athitangwo o matire na mahitia o mothe thitango-ini iria matemaneirio cia kunyita mbaru mirurungano. Maririkanitie igoti ndumiriri ya president yaumanire na rivoti cia ugaceru na maretwa mao gutire handu magwetirwo ndumiriri-ini ria yakinyirio kuri president ni athitangwo hamwe na kanju ya kibururi ya ugitiri. Thikũ igĩrĩ thiru ruhonge rwa uthuthuria wa ngero cia wĩki-naĩ ni rurakinyiria vairo ya uthuthuria kuri wabici ya DPP, thitango iria mutongoria wa thitango cia muingi aheanite rutha itemanio igoti-ini. Ndumiriri ya mutongoria wa thitango cia muingi yugite thutha wa kuguria fairo na igwithikite kuri na uira muiganu wa guthitanga ekwirwo na njama ya kubanga wĩki-naĩ wa gikiro kia iguru hindi ya mirurungano ya ayuthi ya mweri wa gatandatu. Munini wa president Rigathi Gachagua ni anyururitie thitango ici akiuga uhuthiri wa honge cia wathani gutereva uteti ni mucoro wahuthagirwo tene na ni muhetuke ni mahinda. Rigathi augite thutha wa kuoya utongoria merire ya Kenya matikahuthira mucoro uyu gutereva uteti. Ngũnjiri, Theuri na Munene merite igoti thutha wa guthikiriria cira uria mahandite igoti riagiriirwo ni kuruta watho matikae guikio ngono kana kuhingurirwo cira o wothe, kuona president ni anirire aria manyitire mbaru mirurungano na munini wake ni arikitie kumukania ati marahetwo ni undu wa kwigiritania nake na uguo thitango icio itire na mithingi o yothe. Ona ambunge James Gakuya na Benjamin Gathiru ni meriga kugitirwo ni igoti riria rigiritie maikio ngono. Ngiribotera Inooro TV, retwa riakwa ni Mwangi wa Maina.